Makiheana mawoni mao makonie gwakwo kwa mitaro iyo, aikari a Embu ni makenereire mubango ucio kuona ni mateithĩtie na njĩra nene. Hamwe na uteithio uria makenereire ni kwehererio gĩko taũni-inĩ na mũno thoko-inĩ ya Embu. Hĩndĩ ya mbura aingĩ a onjoria aya mahingaga nduka ciao ni ũndũ wa maĩ kwaraha kũrĩa mararutĩra wĩra. Wĩra ũyũ ũrutĩtwo nĩ thirikari nĩ wĩra mwega marutĩte na nĩ tũracokia ngatho kũrĩ arĩa maturutĩire wĩra ũyũ. Tũrĩ andũ a Embu, aikari a Embu, andũ a biacara, tukauga nĩ wega ũguo marekire. Nĩ matũteithĩtie kũigana, tene makara matũraga gũkũ bara, no rĩu kuma twathondekerwo gũkũ, ithuĩ rĩu twĩ sawa ithuĩ. Akiheana woni wake ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa mũbango ũcio Fred Warũĩ, onake nĩ akenetio nĩ kũrĩka kwa waki wa mĩtaro ĩyo. Nĩongereire atĩ mũbango ũcio ũrarĩkire mĩeri 2 mbere ya ihinda rĩrĩa rĩratanyĩtwo, ona thutha waguo kũrũgamio nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte. County government ĩteithĩrĩrie tondũ mĩtaro ĩno nĩtũramĩrutĩire wĩra mũno, no kĩrĩa tũronire kĩna thĩna mũno nĩ ũhoro wa takataka taũni. Mĩtaro ĩyo na twamĩthondeka rũciũ rũrũ rũngĩ tũgakora takataka ĩrĩ nĩĩcoketio kuo, ndiramenya kana nĩ andũ arĩa mahataga ũtukũ magacokia takataka kana nĩ atĩa. Nĩorĩtie aikari a Embu matigĩrĩre mĩtaro ĩyo nĩ yaikara ĩrĩ mĩtheru nĩguo kũhotithia maĩ gũtherera.